Gũkũ thukuru nyingĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ikĩgũmĩrwo nĩ mwaki, makĩria mathukuru ma thekondarĩ, aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ wa ira na gũcina wabici cia thukuru ũcio, gũkũ indo cia mũigana ũtoĩkaine igĩcinwo na gũtuĩka mũhũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Patrick Gitau, augĩte marekũĩra mwaki ũcio nĩ mũndũ kana andũ maraũmundirie, rĩu makĩenda ũthuthuria wa naihenya gũtabanio na ũrĩa wothe ũgũkorwo thutha wa gĩko kĩu aikio ngono. Na nĩ tũrakĩhoya tũteithĩrĩrio na makĩria kũ-restore ũhoro wa administration block, na nĩgetha cukuru itũ ĩthiĩ na mbere ta cukuru iria ingĩ, na makĩria ciana citũ iria ihabatĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa mĩaki ya kila mara. Gitau ningĩ nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thukuru ũcio kũgũmĩrwo nĩ mwaki kĩriga, kuona nĩ merĩgĩte gũcinĩrwo riko rĩa thukuru ũcio, gĩko kĩa hwaĩ nakĩo gĩgĩtumũra wagagu mũnene. Last year 2023 nĩ twarĩ na mwaki waimĩte kũrĩa ciana irugagĩrwo kũrĩa riko, na ũndũ ũcio wonekire the same thing ũguo woneka gũkũ wa administration block ya cukuru. Koguo nĩ tũkũria thirikari ĩgerie mũno gũtũteithĩrĩria mũndũ ũyũ ũkaga gũtũcinĩra cukuru, kana nĩkĩ ikoragwo motive yake ĩkoragwo ĩkĩ, na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũgacoke kuoneka rĩngĩ. Rĩtana ũtaru nĩ rĩikĩtio nĩ aciari angĩ, gũkũ nao makĩenda ũthuthurio gũtabanio. Tiga staff room ĩhĩte, gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũhĩte, irathi itina gũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ mwaki, ona obici ya headmaster ndĩnakinyĩrwo nĩ mwaki, na gũtirĩ kĩndũ kĩrahotire kũhonokio tondũ kũu rumu ĩyo ĩrarĩ ona desk tu na maratathi ona mabuku. Aingĩ a arĩa maretĩkire mbu nĩ matarĩirie ũrĩa marahotire kũhũrana na mwaki ũcio mbere ya gũtherema na gũcũngĩrĩria hathara nene makĩria. Tũranjĩrĩirie kũigua mbu na kũgeria kũrũa na kũmbwĩra ima tũrakora nĩ cukuru wa Kimende primary ũrahĩa. Rĩrĩa tũrakinyire kũu cukuru nĩ tũrakorire nĩ staff room ĩrahĩa, na tũrageria kũhoria mwaki ũcio na njĩra nene. Andũ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra nene, na tũrakorwo maĩ mararĩ o maingĩ na tũrageria kũhoria mwaki na ũrahora. Ona kũhana oro ũguo, mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner Rari Samuel Kariuki agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde, augĩte arutwo a thukuru ũcio no marathiĩ na mbere na mathomo, kuona irathi itinahutio na hanini nĩ mwaki ũcio. Kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili moto uliweza kuzimwa. Nyumba yote haikuchomeka, ile ilichomeka tu ni ofisi ya mwalimu mkuu na naibu yake haikuweza kuchomeka, lakini staff room ndio ilichomeka. Kwa sasa hatujajua kiini cha hii moto. Tunatarajia maofisa kutoka kitengo cha DCI wakuje wafanye uchunguzi wao ndio waweze kujua kiini cha hii moto ni nini. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ makĩria ma thukuru itanyihĩire 20 cia thekondarĩ guothe Rari irĩkĩtie kũhingwo thutha wa arutwo kũgoma na gũcithũkangia, kũrĩa kĩhumo kĩa mĩgomo ĩyo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana, kuona arũgamĩrĩri a gĩthomo Rari na kaunti-inĩ ya Kiambu matirĩ mareyumĩria. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.